Mariguma kuletengera rauga tuthaithiririe gucaria ciamani wa kiama kia ng'ombe. Ona Samuel Owen ri we wa Hansan ni kunjithia atiri twi distance muno na wars cia kiama kia ng'ombe tutikagwatio tikwenda mathina ma KKE tutaki na maito mao tu mathia kama official ndamona IMC. Asante Julius Waratiri, tunaona SMS yako. Asante sana Mombi wa Wabero. Anasema love you to beats. Wewe mmoja ajoka hii atia. Love you to beat. We love you every beat as well. Director Mama Sababu Betty Minor. Oh yes. Wakole Muranga. Ule mrafiki wetu. Nuko rika na ndege yato amucharejia tokemura atiriri. Tuenda itangiria maemi oro primary. Na agi promise ni akudeliver. Na yego primary. Now that has come to pass. Agire ndiranyithie ndumiriri muthenya wa ira. Oh yes. No riwa athi kuria mero primary ri. Turakora mero secondary ni radi sabaga itaki. Gukira primary. Oh yes. Turagitwara mero secondary. No bego. And we say thank you. Thank you very much, director. Thank you. Betty Minor. Leo rene derive. Nyondo bwe kona dia yegori. Iko humo sasa. Leo. Kule kwetu yego githunguri. Asante. Iko huko ni arathie wega muno Betty Minor. No ereke wega okera go ni wega. No wega wa ukurago na tongoria ikure. To mwe ninga tongoria ndi. Tunge ako mahuthira ri. Togo ko tureka ati aha kayo-ini. Ni rengi muno Betty. Betty Minor. Na igogora ni muno kuria kangari na kuraya na mirigeti ngiri. Mikorofia ngiri 20. I think this is the way to go. Riwa choni watongoria ile turenda. Visionary. Ando mararirikana andu na njira njega. Na ndo kwa yegore tutakaa tu tukiangalia nyinyi. Sababu ni sisi. Na mirota nguo. Na kaunti yo the ambarale. Oh yes. Thank you so much. Ya ina dakika 28. Happy birthday X5 wako ri yakwa semana yako. Na birthday muzi. Happy birthday. Ule wishoka. Wishoka we. X5. Ona kene mo September. Ada macharia ne mo September. Very noisy baby. La goria kio to meneri ando September. Some of us are not making noise. When like you at September, Mara you were special because they were actually conceived over the Christmas holiday. Anyway, so much for September. Yes. Boy shout today. Na niwe ojira atiri. Ojira arumeni anga inake. Na riwa. Ndo cio ajetia. Ndure wacenjia. Boy child ajia wozi ciake kume munini ri. Ciria othiite na challenges icio oria arathia kurite. Riu ri you see andu wakianjia horo wa kiko ri no mwaka wanjia kahora gugitha mundu urarora cio no muikaranie. Ogianjagia it is considered very illegal. Eu kiambia ri woneka we a heavy terrorist muru muno. Oh yes. Na ni ukora tane mesia-ini ri muno icagi-ini ri ni ukora ndumiriri igikinyira ithe wa muiretu ati he undu wendaga ku kana nuonekaga araundi ku gwake. Yes. Undu ucio auhendaga from the top. Ya ta auditor general akauga nie nake. Yes. Aba akauga ni ekunora ruhiu agacoka kona ni ekugera ngero. Yes. Never mind mware ne mukinyeleru ginya kuika nena kibari. Why is all this resistance? Kare we yathi mundu ararwirira. Niwe yathi wa wendo. Ndio na vikafu na viathi nekeire thogithi kiratu-ini kakabato hau korene makua waeri njogi kio na okete tene oguo ri kari gikwagia na ndukihera mwaki-ini. Ndauga njoke na ndiramenyire wiko tondu ndaiguire ngari ya ruruma
akamenya muthuri eria mwena muciĩ na kĩanda gĩkĩ itikĩrurumaga igĩrĩ gũtangĩkorwo mũrũaru nawe ũikũrũkagia ndibenda kĩanda gĩkĩ tondũ na ici ingĩ-rĩ rĩu mũndũ ambaga kumĩrio na nduthi yaku ĩyo ndwĩhũraga mĩkuru ĩ haha ĩtambũrakurĩte nderirwo yaku ĩhana kĩmbu no yambate rũthingo ndakiuga njũke no nĩto ndĩkiuma hau ũkĩrĩ mwega mũthuri ũyũ mũhoro ndio kaigua mũthuri mwene mũciĩ wa mazĩ nĩwaigua gwoka mũgeni we nĩ hega ciũrwe kũharĩrĩirie gĩkĩ atĩ kareherwo ndung'ũ ndung'ũ nĩ kĩrĩnga na ngwacĩ ĩkaringithio mwaki rĩu igĩtherũkagio ikaringithio mwaki rũciũ rĩkaringithio mwaki karĩbũ mũno wa John gacũrũ nĩ gatubia nĩkĩo ndakũne ngwacĩ ĩtokĩri ũndũ kĩri ũndũ ũcio ũtarĩ cukari ndakũnengwa cĩri ngũra ngei wĩigue ta wĩ cukari agĩcoke na mũthina na riko njĩra wa John nĩ wagĩũka rĩu nĩ thengia mũno nĩ ndoka kũndũ gũkũ na nĩ igũrũ rĩgiĩ mũrũguo kĩmanika nau ũcio ta mũnjĩtĩre Kĩmani kana gũkũ woke waguo-rĩ we wĩ Kĩmani wamba wona mũthee ũcio ũkamenya hapa kuna kitu haha hatirĩ thayũ rĩu ũrĩ ngoro-inĩ yaku-rĩ nĩ mũ accepted as your father in law tondũ nĩ ũkĩendaga mwari no kanjia kwĩharĩria psychologically Lonoka eithia mĩrĩ ngeithi ciaku ndikũgeithĩkania mwanake ũyũ waku-rĩ nĩndĩrenda ũmũrie ciũria cigana ũna tondũ nĩwe ũkĩrĩ ithe niĩ ndahota kũmũria hiũkĩrwo ta mũrie gwakwa nĩkĩ twendanagĩria nake thoguo-rĩ tondũ wa gũthũra ũgĩcaũndĩ silly-rĩ ndũcokie githĩ tiwe ũrorio karĩ ihiga rĩrorio okay nĩ aniha nakira mũria atĩrĩrĩ mĩrĩ wakwa-rĩ meranaga atĩa no kĩũria kĩu nĩ kĩritũ mũno ũrĩtio mwĩranaga atĩa na mĩrĩ we nĩ ũrĩa mwĩranaga no rĩu ithe orĩtio-rĩ no ndĩrona ũndũ ũcio ũkĩwarrant gũtũrendia ona kĩrĩa gĩatũma njũke gũkũ mwanake ũyũ waku ta 8 cia ũtukũ ũgakwa nyumĩte oro ũguo gũkĩroranga nĩraigua mũndũ agĩũka marigũ-inĩ banga ũrĩa ndĩranyugutire korwo nĩ ũramũkorire-rĩ tũngĩraria ũhoro wa mathiko ũyũ wĩna mũnyaka mũno ũyũ-rĩ ndĩratigire hanini njũrage njũĩ nĩ mũitũ na ndarũmĩrĩra-rĩ mararĩ oregeca na mĩrĩ nĩ maratua ndiĩ kuo arahiũkire aragera tuta-inĩ wa mboga ona harĩa aragerire-rĩ mũtaro wa maĩ tũtirie nja nĩ arawenjire ta mũria ũrengĩ tondũ ndĩrona ndaragũcokeria nĩ mbũri cigana nacio cia kũracia njũria icio nĩ nditũ rĩu thoguo nĩonaga mũthuri ũyũ is very agitated akandi John gĩikaro gatĩrĩrio kauga ndatoe wauga-rĩ nĩndaigua wega rĩu-rĩ ndigĩra tũkwĩhotora ĩmwe ũyũ-rĩ nĩ ũyũ ethamba ũthiũ atigwo na maĩ haha kĩrĩa arona nĩtwaiganana na nĩndĩraiguĩte nyina akĩnegena nĩacokete kũmũmĩria mũtwe ndio ici ndigĩra rĩu-rĩ we ndigĩra akiuga rĩu nĩwe ũkĩrĩ na ndeto icio nĩ ndaumagara
Nengo thia Githii kwenda kwirokire. Ndio ngwacĩ no cũrũ mwĩrĩ. Na nĩ mũngĩanya ngwacĩ mwethie ngĩanyũraga ũkaora na bara. Thoguo nĩ mũthuri athiĩ rĩ. Thoguo nĩ araigua ena ga pride keho thĩinĩ. Tondũ akona rĩu mũrũwe rĩ ndathiĩte ũũru. Rĩona kwĩ anake wonaga mũthuri we nawe ceranga na kũu ũgĩgeithangia tu na nũtindago haha. Agĩcegũ. Rĩu aigua riboti ta icio rĩ nĩ amenyaga in as much as ene gũcirehe nĩ offended nĩ report constructive cirĩ o big four-inĩ. Akona mũrũwe arĩ o thĩinĩ wa big four agenda. Gĩtugĩ kĩmwe anyitĩrĩire. Mũthuri ũyũ athiĩ rĩ nake ka dismiss cira ũcio kĩo gatuire. Ũroka nĩ waigua mũthuri ũcio igua hau ũrainamithia na mũthuri ũyũ ti wa gũcethacethwo nake. Wĩ hĩndĩ atemire mũthũngũ rĩu nĩwe watwendeirie munge. Ndio. Rĩu mũthuri ũcio thakathake hau. Saba. Agĩta nyina. Ũkaga we Bakĩmani. Waiguĩte riboti icio cia mũrũguo. Ndikaiguĩte no ndĩ mũndũ mũũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Kĩmani rĩ kiumia kĩrorete gĩa gatandatũ rĩu nĩ athiaga kanitha. No ũrĩa ũgĩtongoragia yuthi kũu nĩ Mĩrĩ. Tũgĩtwarwo kanitha nĩ Ngai werĩ athiaga gwethana na andũ acio. Ndaiguana nĩ aretĩtie fellowship ya yuthi. Ũguo ndeto ici nĩ ũciũĩ. Ingĩkĩndiga atĩa na ndekĩre wa itũũra rĩrĩ. Nĩ no mathĩ rĩ meka ũndũ kega. Ka ũreciria ũyũ nĩ mwana ũrĩa ũratũire nake ka atagimarire nawe. Rĩu mũthuri ũcio mũcokaga thutha wa ũhoro gũtuĩka very good friends wahikie mwarĩ na ndangĩhĩtũkia ũndũ ũtarĩ ho. Arokete kwanyu na rũhiũ. Ndangĩenda ũmũririkanie ũhoro ũcio. Ĩthaia njara nate ndaĩndi. Mathao.